Riri kugite na mururumo muritu wa utongoria murungireru kuma kuri mbeu njithi bururi-ini. Ayuthi aria maturaga icagi-ini moritio kwa gutigwo na thutha itemi-ini ria kuruirira utongoria mwega na mukinyaniru. Ritana riri riikitio kigomano-ini kia mathomo ma gutaurira mbeu njithi mwena wa uthaya uria mangiuria ciuria ikonie tabarira iria irakinyanirio matura-ini mao uria mangikuruhanio ruti-ini wa mawoni riria cikaro icio ciarehwo matura-ini undu umwe na gukinyira ciiraniro iria mereirwo. We have been empowered weka social vetting na no tuhote weka social background ya andu aria tungienda gucagura actually kinyara mari kuo thaici na aria tugacagura githurano giki turorete twina information. Mundu utaroe maundu maria mubunge agirire gwika ati ona kungikona muswada kungikona project thiini wa constituency yaku what steps ati makinya maria magire kuweka niguo kuhakisha muradi ucio no wathie na mbere ri nitwatuika guthoma from the starting and to the end of the project. Mbeu njithi ino iria gwetetwo gukanyita itemi nene hari gutuithania ni makamatongoria kuma mwaka wa 2027 na guthie na mbere no irendwo kuhimbiria ndeto cia mautu-ini wa matua mao andu ha gutura mathiururukitio na mihuhu. Okonta finance bill yarehwo ni maguhota gutaukwo irauga ati mathie step by step na article 35 ya gatiba ni irauga access to information ni kindu gia bata muno na riu ni mamenya ati gutire information oneriku iri thiini wa bururi wa Kenya matangime access. Knowledge ni kumahotithia kuma empower kumenya ati mundu fulani ni mundu mwega. Policies ci ararehe kana aratwira ni njega kana ti njega. Mathomo maya makinyanirio kurio ni gikundi gitari kia githirikari kia Generation Youth thiini wa thikũ 2 hituku. Muoroto wake ari gukinyira muyuthi wa uthaya handu ya aruma. Mbeu njithi ni matiganitio mathia makaheo kiria maheo magacagura mundu kana makauthi public participation mangimenya maundu ma social auditing mamenya maundu ma iria tutaga public expenditure tracking no mone uria mbeca ciao magoti maria makirehaga marahuthirwo ni the relevant authorities. Andu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Othaya njeta Kamau wa Mwangi.